Aya, ndĩreka tũrore na tũmũrĩke marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kana nĩ mweri 27 mweri-inĩ wa Novemba thaa ici ũguo nĩ thaa ĩmwe gatiga ndagĩka 27 na itambĩrĩirie na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ o rĩngĩ mũcere ũrĩa grade 1 mũcere wa Pishori wĩtagwo Nice Pure Mwea Pishori ũthondekeirwo kũrĩa Nice Rice Millers. Aya nĩo mathiaga 50% ya mũcere wa arĩmi a Mwea. Oho aya no makoragwo mena mĩkawa kũrĩa Nice Digital City na nĩngũkwĩrĩte gũkũ nĩ kũndũ ũngĩthiĩ wĩkĩre mũcemanio kũndũ ũngĩtwara famĩlĩ yaku no makũreheire mũtu mwega mũtu wa ngima ũrĩa ngũkoretwo ndagũtarĩria na kũndũ gũkũ nĩ kũndũ ona mũngĩgĩthiĩ mwĩ gĩkundi kĩanyu nĩgetha mwĩke mũcemanio wanyu wa kũhinga mwaka. Marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ngathĩti ndĩ na ithatũ na nĩ njũĩ nĩ ũramenya atĩ maũndũ marĩa mothe me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ gũtirĩ ũhoro ũngĩ. Ndeto yothe nĩ ndeto ĩgiĩ gĩthurano gĩkĩ kĩrambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Gĩkĩ nĩ gĩthurano thĩinĩ wa icigo itiganĩte, icigo 24. Maũndũ ũrĩa makoretwo magĩthiĩ kambĩini nĩ irĩkĩrĩire. Ngwĩciria ceceni imwe cia ũikia wa kura no ikorwo nĩ ikĩhingũrĩtwo nĩ tũgũkorwo tũkĩaria na andĩki aitũ a mohoro arĩa me kũndũ gũtiganĩte matwĩre ũrĩa maũndũ maikaire kũndũ kũu. Ngathĩti ciothe maũndũ maya nĩmo marakĩheo ritũ. Ngathĩti ya The Standard ĩnani ũhoro wa 2027 dress rehearsal. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩa meharĩrĩria ma gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Maũndũ ũrĩa megũgĩkorwo magĩikara thĩinĩ wa ithurano ici nini maya nĩ maũndũ megũgĩkorwo magĩtuonia harĩa bũrũri ũrũgamĩire na ũrĩa maũndũ mangĩgĩkorwo nĩ magagĩikara tũgĩkinya gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ndeto ĩyo. Ngathĩti ya Nation nayo ĩroiga moment of truth ĩroiga haha nĩho tũkũmenya ũma gĩkĩ nĩkĩo kĩgeri kĩnene maũndũ megũgĩkorwo magĩtaũkĩka wega thutha wa gĩthurano gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Kũndũ kũingĩ kũratuĩka kwĩna wagagu nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoretwo makĩonekana ihinda rĩrĩ tũgĩkoretwo twĩna kambĩini. Nayo ngathĩti ya People Daily ĩroiga by elections showdown who will win. Ngathĩti ĩyo nĩkũria roria no kũhotana na andũ arĩa mekũhotana kana gatagatĩ ka andũ arĩa mekũhotana. Ngathĩti ĩyo ndĩrarora andũ arĩa me irebebe-inĩ. Ngathĩti ĩno noiga andũ arĩa me irebebe-inĩ aya nĩ andũ marathaka mũthako mũnenanene kũmakĩra nĩ tondũ ũyũ nĩ mũthako ũrathakĩrwo kũndũ kũraya mũno. Ngathĩti ĩno ĩroiga arĩa maratitimũrana wega arĩa me irebebe-inĩ arĩa maracindana ti andũ angĩ, andũ nĩ arĩ haha maracindana. Ũmwe nĩ President William Ruto, ũcio ũngĩ nake nĩ ũrĩa warĩ Deputy President wake Rigathĩ wa Gachagua. Acio nĩo maracindana na megũgĩkorwo magĩtitimũranĩra icigo-inĩ ithatũ kũrĩa kũmwe gũgũgĩkorwo gũgĩcindanĩrwo nĩ andũ acio erĩ. Nĩ kũrĩa mwena wa mbere North no megũgĩkorwo mena gĩtitimũrano ta kĩrĩa mwena wa Magarini, ona kũrĩa Maravani ndeto ti ĩngĩ ndeto nĩ ĩno icigo ithatũ ona kana hihi kũrĩa wodi-inĩ ya Narok. Ndeto nĩ icio igũgĩkorwo igĩthiĩ na mbere. Macio nĩmo maũndũ marĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ na reke twambĩrĩrie na gũgĩtarĩria ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Ithurano nini nĩ tuge ithurano thĩinĩ wa icigo 24 nĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ atĩ ici nĩ ithurano cia ũcindani mũnene mũno na atĩ arĩa haha maracindana ona ti aya ndagweta me irebebe-inĩ, arĩa maracindana nĩ andũ matarĩ irebebe-inĩ. Arĩa hasa maracindana haha nĩ President William Ruto na ũrĩa warĩ deputy wake Rigathĩ wa Gachagua. Aya nĩo me irebebe-inĩ, matirĩ irebebe-inĩ no aya nĩo maratitimũrana haha, nĩho marenda kuonania no wĩna wĩtĩkĩrĩku na gaka nĩ kaũndũ marenda gwĩka nĩgetha makorwo magĩthiĩ na mbere na meharĩrĩria megiĩ ithurano nene cia mwaka wa 2027. Ĩno nĩ nditimũrano nene na ndĩtiĩgiĩ maũndũ marĩa magagĩkorwo magĩthiĩ na mbere ya mwaka wa 2027 na hihi ona thutha wa 2027. Ũguo gĩthurano kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ngathĩti ĩno ĩroiga nĩ dress rehearsal, nĩ meharĩrĩria ma gĩthurano kĩu kĩa mwaka wa 2027. Nĩkĩo ona nginya gĩthurano kĩnini tu ta kĩa MCA gĩkĩ nĩ gĩthurano gĩkoretwo kĩna ũrugarĩ, gũgaitwo mbeca, gũkahũthĩrwo nginya ndege, gũgacoka gũkahũthĩrwo indo nyingĩ mũno na andũ othe anene ta thirikari-inĩ ũkaigua nĩ matũmĩtwo gũkorwo magĩka kambĩini ta ici. Kũmwe kũratuĩka thirikari ĩreketie mamirioni hakuhĩ mabilioni ma mbeca na ĩkarekereria hinya wayo wothe ĩretagwo state machinery, hinya wothe wa gĩthirikari ũkarekererio ta kũrĩa mwena wa Marava na kũrĩa mwena wa Mbeere North. Gũkũ nĩ kũndũ kũrekereirio abithaa na kĩrĩa gĩothe thirikari ĩnakĩo. Moimĩrĩra ma gĩthurano kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ moimĩrĩra megũgĩkorwo me manene, nĩ megũgĩkorwo na ũriku mũnene wa maũndũ ma gĩsiasa na reke tũrore ndeto ĩno yothe na njĩra ya ũrikĩru. Ithurano iria irambĩrĩria rũcinĩ rũrũ ti ithurano tu cia mũthenya wa ũmũthĩ. Ngathĩti-inĩ ĩroiga ĩno nĩ ndiandĩku ya maũndũ marĩa magagĩkorwo magĩthiĩ na mbere mwaka-inĩ wa 2027. Gĩkĩ nĩ gĩthurano kĩa wĩhĩtanĩri na gũtirĩ ũndũ ũtangĩkwo nĩgetha ũhotani woneke. Mwena wa mũng'ethanĩro nĩ ũgeretie mũno na nĩ ũgũkorwo ũkĩgeria gũtigĩrĩra nĩ maiyũkia ũhotani, no thirikari nĩ yonanĩtie atĩ no ĩke ũrĩa wothe ĩngĩhota gwĩka nĩgetha ũhotani ũkorwo wĩ wayo. Gĩkĩ nĩ gĩthurano kũratuĩka kĩngĩekĩtwo tene, no ngathĩti nĩ gatarĩria gĩthurano gĩkĩ nĩ gĩa
gĩacokire gũcererwo nginya gĩgakinya gũgĩkorwo nĩ gĩgwĩkwo mũthenya wa ũmũthĩ tondũ gũtiratwire kũrĩ na kamĩtĩ ya IEBC. Kamĩtĩ ya IEBC ĩkoretwo ĩtarĩ na ũhoti wa gwĩkithia ithurano ta ici, no rĩu kamĩtĩ ĩno ya IEBC ĩkĩrĩ ho na ndeto ĩno ya gĩthurano ĩgacoka kũringana na hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mwakano mũnene bũrũri-inĩ wa gĩsiasa. Kambĩini ici nĩ kambĩini ciakorwo na maũndũ maingĩ, nĩ gũkoretwo na mbara, nĩ gũkoretwo na ikuũ, gũkoretwo nginyagia na ũthũkangia wa indo. Mbeca nĩ njite na njĩra nene mũno nĩ thirikari. Ũyũ nĩ waganu wa kũhaka aikia a kura na thirikari ĩgacoka ĩkonania na ĩkahũthĩra hinya wayo wothe gũtigĩrĩra nĩ gũkorwo ĩkĩiyũkia ũhotani kũndũ kũrĩa ĩreciria nĩ gwa bata. Thirikari yahotwo ĩgũgĩkorwo ĩhotetwo gĩa biũ tondũ gũtirĩ ũndũ thirikari ĩtekĩte gũtigĩrĩra atĩ ũhotani ũgũgĩkorwo wĩ wao. No haha to thirikari. Ithurano ici gathĩti ĩno raiga gĩkĩ nĩ kĩgeri kĩnene kũrĩ ateti amwe arĩa kũrerwo atĩ angĩgĩkorwo nĩ mekũhotwo maũndũ mao mothe megũgĩkorwo nĩ mathira na megũgĩkorwo mathogomanĩire haha. Koguo kwĩ ateti amwe maũndũ mangĩgĩkorwo matigũikana wega gĩthurano-inĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, maũndũ mao megũgĩkorwo nĩ matoga haha. Gathĩti gathi na mbere roiga nĩ maũndũ ma makua na mariũka na arĩa me kĩgeri-inĩ gũkĩra arĩa angĩ othe nĩ Deputy President Kithure Kindiki. Ũyũ nĩ wehokeirwo kura ya kũrĩa mwena wa Mbeere North, o ũndũ ũmwe na Musalia Mudavadi minister mũnene, onake nĩ akoretwo ehoketwo gũkorwo agĩtongoria kambĩini ĩrĩa ĩkoretwo igĩthiĩ na mbere mwena wa Western. Gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ gĩcigo gĩa bata mũno kũrĩ President William Ruto. Mwena wa Western naguo nĩ mwena wa bata mũno kũrĩ President William Ruto. Nĩkĩo areketie deputy wake na akarekia minister mũnene nĩgetha amenye ũrĩa maũndũ maikaire, andũ aya mangĩgĩcoka gũtuĩka matikũmũtwarĩra ũhotani, maũndũ mao no macoke gũtuĩka nĩ mathogeka. Oho na kamĩtĩ ya IEBC nĩ mũrĩkĩtwo mũno nĩgetha yonekane kana nĩ ĩkinyanĩire gũkorwo ĩgĩkithia gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. No mũno tũtibatiĩ kũriganĩrwo atĩ ithurano ici nĩ cia bata mũno kũrĩ andũ arĩa megũgĩkorwo magĩikia kura, tondũ gwĩ kũndũ gũtũire gũtarĩ na atongoria, kũndũ ta kũrĩa mwena wa Banisa. Aya nĩ andũ maraikarĩte kahinda ka mĩaka makĩria ma ĩrĩ matarĩ na MP, o kuma hĩndĩ ĩrĩa MP wao wetagwo Hassan Kuro acokire gũkua. Ũyũ Kuro akuire mũtino-inĩ wa barabara-inĩ mwaka wa 2023. Kuma mwaka ũcio wa 2023 nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa ndagweta megiĩ kamĩtĩ ya IEBC. Aya nĩ andũ matũire matarĩ na mũmbunge. Ithurano cia MP gathĩti nĩ ratarĩria nĩ ithurano igũgĩkorwo igĩkwo thĩinĩ wa constituency ithathatũ. Nĩ hamwe na ĩno ndagweta constituency ya Banisa, andũ maikarĩte makĩria ma mĩaka ĩrĩ matarĩ na MP, na kwĩna thurano ta ici mwena wa Unguja, Marava, Mbeere North, Magarini, o ũndũ ũmwe na kũrĩa mwena wa Kasipul. Baringo kwĩra gĩthurano kĩa ũseneta, tondũ seneta ũrĩa warĩ mũthure nĩ gũkua kwire. Icio ingĩ nĩ ithurano cia wadi, no kũndũ kũmwe kũrĩa kũratuĩka kwĩna siasa nditũ mũno. Ithurano ici cia wadi nĩ kũrĩa ta mwena wa Chwere wĩ kũrĩa mwena wa Kabuchai, o ũndũ ũmwe na gĩthurano kĩa ward ya Narok Town thĩinĩ wa county ya Narok. No ithurano ici kũratuĩka nĩ gĩcũthĩtio mũno, kana ithurano iria icũthĩtio mũno nĩ ithurano cia Magarini. Gĩthurano kĩa Marava nĩ gĩcũthĩtio mũno na kũrĩa Mbeere North, na kũrĩa kũracũthĩrio na njĩra nene mũno, tondũ gũkũ nĩ kũndũ kũratuĩka gũtatũ gũtuĩkĩte tarĩ gĩcindano kĩa ĩmwe kwa ĩmwe gatagatĩ ka President William Ruto na Rigathi wa Gachagua. Mbeere North president arũgamĩtie mũndũ wĩtagwo Leo Muthende, na Gachagua we ndakĩrĩ na mũndũ arũgamĩtie na kĩama gĩake kĩa DCP. No Gachagua nĩ aranyita mbaru mũndũ wĩtagwo Newton Kariuki aka Karish, ũrĩa ũrũgamĩte ta mũhũranĩri wa mũngano wa mũng'ethanĩro ũrũgamĩte na kĩama kĩa DP. Magarini gũkũ nakuo nĩ ndindikano ĩmwe kwa ĩmwe ya Gachagua na President William Ruto, tondũ DCP na mũndũ ĩrũgamĩtie. Ũyũ nĩ mũndũ wĩtagwo Stanley Kenga, na kĩo kĩama kĩa ODM gĩkarũgania mũndũ wĩtagwo Harrison Kombe. President no nginya agĩkorwo na anyita mbaru mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo akĩoneka karĩ mũndũ wa kũiyũkio nĩ thirikari ĩno ĩtagwo ya mũtinanio wa broad based. Kwĩna wagagu kũndũ kũingĩ kũringana na ngathĩti ĩno, na maya nĩ maũndũ marehete wagagu, tondũ hĩndĩ ya campaign kũndũ gũkũ kũmwe nĩ kũrakanĩte, nĩ kũrarĩ na bara iracũngĩrĩirie mwanangĩko mũnene mũno. Andũ erĩ tayarĩ nĩ makuĩte nĩ ũndũ wa bara cia campaign na nguraro na ũthũkangia wa indo. Maya nĩ maũndũ monekangĩte. Hathara nĩ hathara ĩgĩkoretwo ĩna ũrikĩru na hathara ya mbeca nyingĩ. Mũng'ethanĩro guo nĩ ũkoretwo ũkiuga atĩ maya mothe nĩ maũndũ marekwo nĩ thirikari, atĩ na thirikari ĩkoretwo ĩgĩtuthũra mbara na kũrehe andũ arĩa megũkorwo makĩrehe ngũĩ nĩ ũndũ wa thirikari kuona maũndũ nĩ maritũhire, na thirikari kuona gũtirĩ ũndũ ũngĩ ĩngĩhota gwĩka, maũndũ mahota gũgĩkorwo makĩmĩthongomanĩra. Kĩguo mũng'ethanĩro ũroiga thirikari nĩyo ĩratuthũra mbara na ngũĩ. Ona mũng'ethanĩro nĩ ugĩte atĩ thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩgũra kura, na atĩ thirikari nĩ ĩrahũthĩra ngũĩ nĩgetha kũndũ kũmwe andũ magĩe na guoya na nĩgetha metigĩre gũkorwo makiumĩra gũikia kura. Koguo gĩkĩ atĩ nĩ kĩũndũ kĩrekwo nĩgetha kũndũ kũmwe andũ matigĩrĩrwo matigwĩtĩkĩra kuma gũikia kura, tondũ rĩrĩa kwagĩa mbara andũ no metigĩre gũgĩkorwo makiumĩra nĩgetha matikanyitwo nĩ mbara ta icio. Mũng'ethanĩro rĩu nĩ ugĩte atĩ
handu ha borithi gukorwo makiumira makorwo makiiga ogitiri ati borithi nio marahuthirwo maundu-ini maya ma ututhuri wa ngui na gaka ni kaundu Inspector General wa borithi aritie na koiga tiguo no Gachagua ni akoretwo akiuga Inspector General wa borithi ona abati gukorwo agitiga wira tondu ruhonge rwa borithi ni ruratumirwo ni thirikari na njira ino etagirire Rigathi wa Gachagua ni aroiga ati borithi nio mamutharekeire ta hindi no aratharekeirwe mucemanio kuria mwena wa Naroko. Gachagua ni oigite President William Ruto akoretwo akihuthira borithi amwe na o hamwe na njagiri kurehe mbara na koiga kuria mwena wa Naroko mikonere yacokire gututhura ngui nere yacokire kumutharikira ati amwe monekanire ni wega ni mari borithi ni haria matekirite uniform. Gachagua ni athiite kuria Naroko na athiite Naroko gwikira kambeini mundu wake magake kia DCP witagwo Douglas Masikonde urugamite ward ya Narok Town. Hindi yo nginya rithathi ni ciacokire kurathukio gwicoka gugikio rira ria tia ngathi na gwicoka kugia ngui nyingi muno na mung'ethaniro ukonekana ni wagiragio gukorwo gika kambeini gicigo-ini giki. Muthenya wa ira mung'ethaniro no roigaga ati mibango ya uici wa kura ni bangitwo ni thirikari na Kalonzo Musyoka ni arutite ndumiriri na koiga uyu ni undu kamiti ya ithurano kamiti ya IEBC iramenya no agacoka ningi akorwo ta kamiti ya IEBC akoiga na maundu maya marekwo hena umenyo na hihi unyitaniri wa kamiti ino ya IEBC. Kalonzo ni aroigite ati mena umenyo wa ati maratathi 820 ma wikia wa kura matekiritwo na bore kofatia ati maratathi maya ni maigitwo kando nigetha kugia na mwanya wa kuhuthika maundu-ini maya megie uici wa kura. Oho Kalonzo ni oigite ati kuri na maratathi 30 matumitwo kure mwena wa Bere North mangi magacoka magatumwo Magarini na kure mwena wa Marava na ati maratathi macio tayari ni marikitie gwikirwo markers. Maya ni maratathi kurerikitie gwikio maroiga ati maratathi 30 ni magayanitio gatagati ga gicigo kia Bere North Magarini o kure mwena wa Marava na maya ni maratathi marikitie gwikirwo mark nigetha monekane ati tari kura irikitie gwikio koguo ni maratathi ma ballot marikitie gwikirwo kura. Seth Panyako nake no akama kia DAP-K yarugumite kure mwena wa Marava ni oigite ati guku ni gukoretwo na maundu ma uguri wa kura ati kura ikoretwo ikigura na mundu araneagwo ciringi 2000 nigetha gutigirirwo mundu uyu ndagaikia kura. Hihi kugurwa gwa kura reta kugurwa gwa ibande na maundu mangi ta macio guo nigetha andu guku magagicoka gutigirirwo hihi matigagikia kura kana ni magagikia kura na njira ire rendwo ikorwo igikinyanira. Turore kure mwena wa Bere North muthenya wa mothi kuria Bere North andu 55 nio matanyitwo gukorwo makiumira gwikia kura tondu aya nio meyandikithitio nio meregister ya wikia wa kura. Gutire hindi andu othe aria meyandikithitio magigikorwo ati ni mekumira gukorwo magikia kura no ndagweta 55 tondu acio ni andu aria me thiini wa register ya wikia wa kura. Kundu guku ni guititwo borithi na njira nene muno na andu aria mararia ni maroiga ati borithi maititwo na njira itari ya kawaida na muno ni kuratwika taoni ya Chicago muthenya wa ira guku kuratwika ati borithi maraititwo na betari na githimi andu matiramenya wega no ni maronire kiheri kinene muno kia borithi maititwo. Andu kenda nio meire feini kundu guku na kitano no kitano giki giothe kirorete andu eri uyu retwo Rio Muthende wake makia UDA na Newton Karish wake makia DP. Giki ni githurano gikuga uria gicigo kia Mount Kenya giikarite na muno ni gigwitwo ni uria maundu magiko ni megwikara gicigo giki kia Mount Kenya tugikinya mwaka wa 2027. Guku ni kundu kuria tungiuga ni mucii kwa Deputy President Kithure Kindiki tondu ona gwake kuria gwitagwo Inunduni ni kilomita 21 peke yake. Kwoguo guku ni kwao mucii guku ni gwake nja. Nikio andu ingi maroiga ati angiko Kindiki ndekuneana uhotani gicigo-ini kia Bere North maundu make megwikorwo ni mathira tondu guku ni mucii gwake ndangiko na kigwatio. Ni anegeretwo uteithio wothe wa githirikari ni anegeretwo mbeca ciothe cia gwikithia kambeni akorwo ndekuyukia uhotani maundu make mangigikorwo ni mathongoma na me mothe. Ni kwirigirirwo muno ati Kindiki angikihotwo na giti kia Deputy President no githie tondu President William Ruto no gugikorwo ni akarora mwena ungi kuria angigikorwo ni akaheo kura agithie na mbere na kwivanga maundu-ini megie 2027. Koguo Kindiki ahotwo nginya giti kia Deputy President maundu macio mothe megwikorwo ni mathongoma na Gachagua nake angihotwo ni agukorwo aguthitwo igutha inene muno tondu ni kuoneka ta gicigo kia Mount Kenya gitari hamwe nake. Gachagua ni akoretwo akiuga niwe mutongoria gicigo-ini kia Mount Kenya riu ni ihinda ria kuonania ati ni niwe mutongoria gicigo-ini kia Mount Kenya angihotwo kaundu gaka ga gutindaga akiuga niwe mutongoria gicigo-ini kia Mount Kenya kaundu kau gagiko ni gakinya muthia. No muno President ni arenda uhotani gicigo kia Bere North nigetha onithia andu ati nowe koigi gicigo-ini kia Mount Kenya. Mount Kenya uririkane nikio gicigo kiria kiaheire President William Ruto kura iria nyingi muno mwaka-ini wa 2022 ona andu ingi ni makoretwo magitikira makoiga nima Mount Kenya
niyo yaikariirie President William Ruto gitini kia uthamaki. No President ni athiete na mbere na gwitikia ati uge wake nduri wathire gicigo-ini kia Mount Kenya. President William Ruto ni oigaga gutire mundu wa mutwarire gicigo-ini kia Mount Kenya, we niwe weingiririe Mount Kenya na ni arenda kuhuthira githurano giki kuonania ati nima nowe koigi gicigo-ini kia Mount Kenya. Gatheti ni gathi na mbere na gutariria maundu maya mothe na koiga President William Ruto arenda kuhuthira kureno ya mbere north kuonania nima gicigo kia Mount Kenya nowe oroiga na kuonania Gachagua ndari undu ahana. Giki ni kiundu arenda gukorwo ati ni eguteterithia na uhotani no muhe kanya ga gukorwo akiuga Mount Kenya ndiri ya murira mbere north ina ceceni 134 cia wikia wa kura kule mwana wa Marava. Guko ni kuge kwina gicindano kiritu borithi aingi ni maraititwo gitaro-ini kinene gia kura kiria gigugikorwo gikuria Marava Boys High School. Guko gicindano kinene ni gatagati ka Daniel Dakwa wa kiama kia UDA o ndumwe na Seth Panyako wa kiama kia DAP-K. Andu kenda nio me barotine no andu atano ni maigite ati ni marekitie kweheria andu atano kenda me barotine no andu atano ni magwetete na kandu makoiga ni meheretie githurano-ini giki. No kamiti ya IBC ni roiga maritwa macio mothe ni megwikorwo maratathi-ini tondu aya matiatumite notithi ya kwandikwo kuri kamiti ya IBC kuga ni marekitie kweheria. Koguo kamiti ya IBC ndiongiokire kumeheria tondu mundu ni agweta kiundu oro uguo na kanua. Koguo maratathi ni megwikorwo mena maritwa ma andu othe aria marugamite kenda. Guko mung'ethanio ni uroiga ati thirikari nereka maundu ma ukora ati na thirikari nereka maundu ma kwendia guoya tondu thirikari nerona maundu mayo ni makoretwo me maritũ na maundu ma gukorwo magithongomana na ni undu wa githurano giki. Senator wa Kakamega witagwo Boni Halwale ni aroiga ati ni atunyitwo arangĩri nigetha enderio guoya ati arangĩri akiri matunyitwo. Mundu ungi nake ũrĩkĩtie gũtunywo arangĩri ni George Natembeya na koiga borithi aria othe makoragwo makimũrangĩra nginya aria makoragwo mũrangĩri ni mĩciĩ gwake kuratwika othe ni meheretio. Natembeya aroiga ni ehereirio arangĩri ake othe na Natembeya aroiga arenda gukorwo gikirio na thirikari ni reciria ati angiehererio arangĩri ni egwikorwo akiumwo ka hinya ga guthianga kana hihi ouge wa gukiaria arendo akorwo ati ndangihota kuma haria ari. Na Natembeya aroiga giki ni kiundu gikitwo ni President William Ruto we mwenyewe. Aroiga ena umenyo ati mundu uria wathanite arangĩri ake makorwo makieherio ni President William Ruto we mwene. Kungi nakuo kwina wagagu ni kuri mwena wa Kasipul. Guku kwina wagagu munene no ririkane guku ni kundu kurakoretwo kwina ngui hindi no kurari na kambeini ona thaa icio gukuratuka kwina guoya ati ni gugikorwo gugitwarwo kana ona kwina guoya ni gutwaritwo macangiri ma guthukia maundu maya mothe ma wikia wa kura hindi ya kambeini guku Kasipul. Gatheti ino ni roiga gukwite kana kurakuire andu atatu. Afangia ngui gicigo-ini giki ni marero ni moikaine no gutire mundu orona umwe wananyitwo. Oguo andu ni maragia na guoya na makagia na nganja na makoiga borithi matire na wendi wa kunyita andu aria makoretwo makimenyeka nio makoretwo magituthura ngui. Borithi ona kuri oguo ni maroiga ati ni kuri na njama kana hihi mena umenyo wa njama ya gutuma njagiri ati njagiri ciahota gutumwo kuma kuria mwena wa Kisumu muthenya wa mothe na ati ona kwina njagiri iria twetwo guku Nairobi igatwarwo maundu-ini maya ma ithurano ici cia Kasipul ati nigetha mihang'o ino yothe coke gutuika ni atharara. Aya ni borithi maroiga mena umenyo ati kwi njagiri ciahota gukorwo ni irutitwo kana ni ikurutwo kuria mwena wa Kisumu ati ingi ni irutitwo guku Nairobi nigetha igathararie mihang'o ya wikia wa kura kuria mwena wa Kasipul kundu kuratuika ni gukwitie andu atatu. Koguo gikire gicigo kina wagagu munene ona thaa icio guo turarie ni tuwiko tukinyitania na andĩki a mohoro nigetha tukwire ura maundu mahana no ngwamba gutithia ngicoka ni guthii na mbere na kurora maria me gatheti-ini na ndenda gukwira ringi uhoro wa ruhonge ruru rwitagwo rwa Unclaimed Financial Assets Authority. Ruhonge rwa bata muno rukoragwo rukiruta wira wa kunyitirira utonga munene wa andu no to kunyitirira mendaga gukorwo magigucokeria utonga ucio wi waku. No korwo wina indo nyingi ni hari utari wacimenya thie kuria Thika Stadium muthenya wa umuthi na muthenya wa rucio uthie na kibande giaku gia bururi. Angikorwo kwina indo cingitwo cianyu indo ici ni mugucokerio. We ta kunjira cabacinya hau na mboco Gekeno, raha, chapati, soft, ugali, kushika. Muikari wa Rongai na matora maria marigiceirie gatano gaka twigwa kuja okoshemanie na Team Shanjamoka imwe kwemwe kuma Masai Mall Rongai na ohokudio rwebo ni Samido Waithaka wa Jane oshokyo tukanirio rwebo ni DJ Dibull. Special appearance ya Mwihaki tosine dokira kavagala negatano gaka imwe kwemwe kuma Masai Mall Rongai tumagaretio ni Raha Premium Kavagara. We muturika yore na thimu njeru ugitogete ta bomu. Ino ni thimu ya M-Kopa ya kuriha kahora o muthenya. Ino ni thimu ya hinya, thimu smart
Besha Smart. Haya muturi thimo smart pesa smart sikona ini atena kuriho muthenya Thimo ya M-Kopa niyo maundu mothe wariha wega utegutiriria ugaqualify kuheo mkopo wa besha cash riria wenda boost to thimo tu ne makiria ma thimo haya thimo iraguteithia kuoya loan eni yani smartphone besha smart na interest ya the few ndũkagĩe na stress uri na M-Kopa uri set ikira mutaratara-inĩ wa thimo smart besha smart uri na M-Kopa uri sawa few share nduka-inĩ ya M-Kopa ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie kameme kamuigi tũgĩthathaũra magathĩti Aya, nĩndacokereria nĩgatũthiĩ na mbere kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ na mũthenya wa Jumamothi we mũikari wa kũrĩa Rwai Kameme FM Kameme TV nĩtũrakũrehera mũgithi mũnene mũno kũrĩa Rwai Gardens nĩũgoka ũcemania na First Officer Jeff Njoroge ũndũmwe na DJ kama tũkarizi tanathiĩ na mbere reke ngũmenyithie mathaa nĩ thinashara na ndagĩka 53 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Go TV mambura-inĩ maya Go TV nĩrarehe family yaku hamwe na mwago wa tabarĩra na ifidi itarathira kuma drama Stalazizi thenema cia Christmas mofira na cartoons cia ciana reconnect omothi na Go TV value na ciringi 599 ũkenere mahinda mathaka Christmas ino nĩ ũndũ mũhũthũ hihinya *423# kana ũhũthĩre my Go TV app kũreconnect kana ku-upgrade Go TV tumefungulia value hii krisi. Aya, tareke tũcokererie ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard na twambe tũtigane na maũndũ macio megiĩ ithurano nini iria irekĩka thĩinĩ wa icigo 24 iria nyaganĩte bũrũri-inĩ kũndũ gũtiganĩte bũrũri wa Kenya tũthiĩ maũndũ mangĩ marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno mũbango wa gũthamĩria arimũ othe mũtaratara-inĩ wa ũrigiti wa SHA ngathĩti ĩno ĩratarĩria mũbango ũyũ nĩ ũgĩte na mũhĩnga mwerũ tondũ he andũ matang'erete igoti-inĩ makoiga maũndũ maya mothe makorwo makĩrũgamio gaka nĩ kaũndũ gagĩkoretwo kena ngucanio arimũ nĩ makoretwo makĩonania atĩ matiganĩire na mũbango ũyũ wa kũmathamĩria ũtungata-inĩ wa SHA andũ erĩ o tũgũrĩganĩo mathiĩte igoti-inĩ na andũ aya erĩ maraiga gũtwara arimũ thĩinĩ wa SHA atĩ nĩ kũmekĩra gwatine ati arimũ na family cio megũikorwo gwatine hĩndĩ megũikorwo nĩ megũtuĩka me thĩinĩ wa SHA na makoiga atĩ arimũ gũtwarwo thĩinĩ wa SHA nĩ kuga arimũ na family ciao nĩ gũthinĩkana megũthinĩkana arimũ nĩ matũire mahetwo ũtungata na ũrigiti wa kambuni private kana makoretwo makĩheo ũtungata nĩ kambuni ĩtagwo Minet AON no rĩu nĩ marĩkĩtie gũthamĩrio thĩinĩ wa SHA kana mĩbango ĩno ĩho thirikari nĩ ĩrĩte arimũ othe makorwo magĩthiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia thĩinĩ wa ũtungata wa SHA na thirikari ĩgathiĩ na mbere na gũkinyĩrĩria megũthiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia ona kwĩna cira ũyũ ũrĩkĩtie gũtwarwo igoti-inĩ ũtungata wa Minet nĩ gũthira ũrathira Novemba 30 na kuma Dithemba 1 arimũ othe megwĩkorwo me rungu rwa ũtungata wa SHA arĩa me igoti-inĩ maroiga atĩ itua rĩrĩ rĩa kũmekĩra othe thĩinĩ wa SHA atĩ gwĩkĩra arimũ othe thĩinĩ wa SHA atĩ gĩkĩ ti kĩũndũ kĩrũmĩrĩire mũtaratara wa watho ona matiorĩtio kĩrĩa gĩtagwo public participation maroiga maũndũ maya mekirwo ro ũguo arimũ matorĩtio nĩgetha makorwo makĩheana woni wao ihinda-inĩ rĩu ithe wa mwarimũ ũrĩa woragĩirwo thĩinĩ wa Central Police Station wetagwo Albert Ojwang arĩ mwarimũ rĩu ithe nĩ arenda DIG wetagwo Eliud Langat athitangwo na maũndũ megiĩ njũragano ĩno na koiga ũyũ nĩwe mwĩkũĩrwo ũrĩa mũnene Ojwang andutirwo kwao mũciĩ kũrĩ mwena wa Homa Bay agĩcoka akĩrehwo Mburuguto nginya gũkũ Nairobi akĩingĩrio thĩinĩ wa Central Police Station aingĩrio thĩinĩ wa Central Police Station hau noho acokire kũragĩrwo kĩũndũ gĩacokire kũrehe thĩna mũno bũrũri-inĩ wa Kenya ona hĩndĩ ĩyo andũ nĩ makoretwo makĩrũrũngana gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkoretwo gĩkĩonania maũndũ megiĩ njũragano ya borithi tayari OCS wa Central Police Station wetagwo Samson Talamo ũndũmwe na abitha angĩ atano me igoti-inĩ nĩ ũndũ wa njũragano ĩno no kwĩna cira ũngĩ wĩ igoti-inĩ watwarĩtwo mweri-inĩ wa kanana na cira-inĩ ũyũ arĩa me igoti-inĩ maroiga ĩno yothe nĩ njama ya kũgitĩra mwĩkũĩrwo ũrorerwo nĩ mwĩkũĩrwo mũnene ũrĩa nĩwe DIG Langat ũyũ nĩwe ũbatiĩ gũkorwo arĩ mbaũ-inĩ ithe wa Ojwang aroiga Langat nĩwe mwĩkũĩrwo mũnene na gũtirĩ cira wĩkĩene ũngĩgĩkorwo nĩ ũgũthiĩ na mbere hĩndĩ ĩrĩa mwĩkũĩrwo mũnene wa maũndũ ta maya ma njũragano atarĩ cira-inĩ ta ũyũ na gũtirĩ handũ arorotithĩrio maũndũ maya mothe megiĩ njũragano aroiga gĩkĩ gĩothe nĩ kĩbunga manjo nĩ kĩũndũ gĩa gũtigĩrĩra atĩ mwĩkũĩrwo mũnene nĩ athiĩ oro ũguo atarĩ na mũria ithe wa Ojwang aroiga atĩ abithaa nini aya nĩ kwambwo marambwo na magakuithio mũrigo nĩgetha mwĩkũĩrwo ũrĩa aroiga nĩwe mũnene gũcoke gũtuĩka atĩ nĩ agĩthiĩ oro ũguo aroiga ũyũ nĩwe ũbatiĩ gũkorwo arĩ igoti-inĩ ũyũ nĩwe ũbatiĩ gũkorwo agĩkuithio mũrigo ũyũ wothe wa njũragano ngĩthiĩ na mbere twambe tũkinyie ngathĩti ya The Standard hau nĩgetha tũrore marĩa me ngathĩti-inĩ ya Daily Nation aikia kura thĩinĩ wa icigo
nini kana tuge icigo 24 maroimira gwikia kura muthenya wa mothe. Ici nĩ ithurano iria rero atĩ nĩ ikurehe mogarũrũku manene na hihi tuge ngwatanĩro njerũ na mabango mĩerũ maũndũ-inĩ ma gĩsiasa tũgĩũka gũkinya mwaka-inĩ wa 2027. Koguo moimĩrĩra maya nĩ megũgĩkorwo mena ũrikĩru wa maũndũ ũrĩa megũgĩkorwo magĩikĩra tũngĩgagĩkinya ithurano-inĩ nene cia mwaka wa 2027. Thirikari na mũng'ethanĩro ciothe nĩ icũthĩrĩirie ithurano ici, ĩno ĩta njĩra ya kwĩhuhĩra na tuge ona kwĩhũra njeki mbere ya gĩthurano kĩnene gĩkĩ kĩa mwaka wa 2027. Haha to ateti mararorwo, ona kamĩtĩ ya IEBC nĩ icũthĩrĩirio mũno nĩgetha kũmenyekane kana no ĩhokwo gwĩkithia gĩthurano kĩnene maũndũ mangĩkorwo matigũthiĩ wega thĩinĩ wa icigo 24. Ĩno nĩ kamĩtĩ ĩngĩkĩrĩrwo nganja mũno kana no ĩhote gũkorwo ĩgĩkithia ithurano ciothe cia kĩbũrũri. Koguo kamĩtĩ ĩno ya IEBC yekithia ithurano wega mũthenya wa mũthĩ, andũ no makorwo mena kamwĩhoko, no maũndũ mangĩthũka, maũndũ maya mothe nĩ mathũkĩra kamĩtĩ ya IEBC. Andũ nĩ mekuona ona mwaka wa 2027 gĩthurano kĩrĩa kĩngĩtwo kĩnene gĩthurano gĩkĩ no kĩage gũkinyanĩra angĩkorwo nĩ kamĩtĩ ĩkorwo yonekanĩte ndĩnahota gwĩkithia ithurano thĩinĩ wa icigo 24. Andũ igana rĩmwe rĩa 80 na ũmwe nĩo marũgamĩte thĩinĩ wa itiganĩte kuma itĩ cia ward kana MCA. Nĩ kũrĩ arĩa megũgĩkorwo makiumĩra gũthura MPs na nĩ kũrĩ na gĩcigo gĩkumĩra gũthura senator. No thengia wa aya mĩirebeinĩ, ici nĩ ithurano ikũhohia kana irirũkie matanya ma ateti amwe, na ngathĩti ĩno rĩngĩ nayo nĩ ĩraria maũndũ ta marĩa magĩtanyĩtwo gũkorwo magĩkĩka kũrĩa mwena wa Mbeere North. Ũrĩa ũngĩkorwo ũgwati-inĩ wa gũkorwo no ahohe maũndũ mangĩthiĩ ũru nĩ Kithure Kindiki, na maũndũ mangĩkorwo nĩ megũthiĩ wega kũrĩa mwena wa Mbeere North, Kithure Kindiki maũndũ make no makorwo nĩ marirũka ihinda-inĩ rĩu. Chairman wa kamĩtĩ ya IEBC etagwo Erastus Dung Ethekon nĩ arauga atĩ nĩma mena pressure, mena thinĩkĩrĩrio nene, no agacoka akoiga kamĩtĩ ĩno yake nĩ ĩharĩrĩirie na megwĩkithia gĩthurano gĩtarĩ na ũcuke. Nĩ arageragia kweheria guoya wa ũici wa gĩthurano. Gaka nĩ kaũndũ mũng'ethanĩro ũroiga, mũng'ethanĩro nĩ ũroiga atĩ kwĩna njama ya ũici, mũng'ethanĩro na nĩ ũroiga maũndũ maya mothe marekwo hena ũmenyo wa kamĩtĩ ya IEBC. No Ethekon aroigaga gũtirĩ ũguo, aroiga gĩthurano gĩgũgĩkorwo gĩkĩa ũma na waraganu, na atĩ kamĩtĩ ĩno ya IEBC nĩ kamĩtĩ ĩrũgamĩtie ndĩgũgĩkorwo ĩgĩtĩkĩra thinĩkĩrĩrio kuma kũrĩ mũndũ oro wothe akorwo nĩ mũteti kana atarĩ mũteti. Na kamĩtĩ ĩno ya IEBC o rĩngĩ gacũdio mũno kuonekane maũndũ ũrĩa megũgĩkorwo magĩthiĩ. Ĩno nĩ kamĩtĩ ĩna mĩeri ĩna wabici-inĩ. No Ethekon aroiga nĩ megwĩka ũndũ wa gũtigĩrĩra Akenya nĩ magĩa na mwĩhoko nao. Gĩũka maũndũ-inĩ mangĩ marĩa me ngathĩti ya Daily Nation. Rĩu report ya Central Bank, ĩno nĩ report ya rũhonge rwa gĩthirikari rwa Central Bank. Ĩno nĩ report ĩtemanĩtio kũrĩa bunge nĩ yonanĩtie atĩ President William Ruto akombete ciringi tiririoni 3 kahinda-inĩ ka mĩaka 3. Report ĩno ĩranengeretwo kamĩtĩ nene ya mathirĩ na maũndũ megiĩ privatization, na ĩraneanĩtwo nĩ gavana wa CBK wĩtagwo Kamau Thuge. Report ĩyo nĩ ĩronania atĩ President William Ruto akĩoya wathani thirĩ wa kĩbũrũri warĩ ciringi tiririoni 8.7. No President mũndũ oigĩte atĩ we angĩkaingĩra wathani-inĩ nĩ agatigithia maũndũ ma ngombo, mũndũ okagĩrĩra ngombo na agokĩrĩra Uhuru Kenyatta, akoiga atĩ Uhuru Kenyatta akombaga ũguo gũtarĩ na kĩharĩro, we nĩ agatigithia maũndũ maya ma ngombo. President ũcio wĩigĩte ũguo nĩ kũroneka arakomba ciringi tiririoni 1 kana hihi makĩria oro mwaka. Na nĩ ũndũ-inĩ wa magegania kana ũndũ-inĩ wa magegania, report ĩno ya CBK ĩrĩa ĩronania tũkombete ciringi tiririoni 3 kahinda-inĩ ka mĩaka 3. Report ĩno ndĩronania project oro na ĩmwe ĩngĩrwo nĩ ĩratwarithio na mbere nĩ mbeca ici cia ngombo. Koguo report ĩno ĩronania maũndũ marĩa maeho ma ngombo ciringi tiririoni 3 iria tũkombete kahinda-inĩ ka mĩaka 3. Ndĩronania ũhoro wa project oro na ĩmwe ĩrĩa ĩno nĩ ĩratwarithio na mbere na maũndũ maya ma ngombo. Dr. Thuge rĩu ona nake nĩ arakinya handũ agetĩkĩra, akoiga atĩ he ũgwati rĩu no tũkorwo na kĩrĩa kana gĩthĩna-inĩ kĩrĩa gĩtagwo kĩa debt distress. Ũguo nĩ kuuga atĩ tũgĩkinya handũ kana no tũkorwo nĩ tũgũkinya handũ mathirĩ mahane ta matuĩka mũrigo, maũndũ mangĩrehera bũrũri thĩna kana mũrigo ũyũ wa thirĩ he handũ ũroneka no ũkinye mũrigo ũyũ ũtuĩke nĩ warema gũkuĩka. Na ngĩrĩkia na marĩa me ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Ũmomori wa nyũmba cia makongeni gũkũ Nairobi no ũthiĩte na mbere, na ũyũ nĩ ũmomori ũrathire na mbere ona kũrĩ na oda ya igoti ya kuga nyũmba ici itikambe kũhutio. Oda ya igoti ĩrĩa ĩgĩte nyũmba ici itikambe gũthario. No thirikari haha nĩ ĩroneka nĩ ĩratuire oda ya igoti ti kĩndũ gĩa bata. Thirikari ĩrathiĩ na mbere na ĩramomora nyũmba ona igoti rĩambĩte kuga maũndũ maya mothe mambe matigithio. Nyũmba ici ciothe rĩu nĩ irĩkĩtie kũigwo thĩ. Andũ maramomoreirwo atĩ nĩgetha gwakwo nyũmba iria thirikari yugaga nĩ nyũmba affordable. Andũ amwe gũkũ mena maithori maroiga matigwo riũa-inĩ, matigwo mataoĩ-inĩ nako atĩ nĩ maikio ũkĩa-inĩ mũnene mũno, matirĩ na gwa gũthiĩ. Nĩ maroiga rĩu no methereire kũrĩa megũgĩkorwo makĩiga ciana. Thirikari nayo ĩroiga atĩ andũ arĩa othe maingatithĩtio kana arĩa mamomoreirwo atĩ o mũndũ kana o nyũmba nĩ ĩhetwo ciringi 150. Ngathĩti ĩno ĩraria na andũ ĩramoria kana nĩ mahetwo ngiri icio 150. Andũ maroiga nĩ maheni, ti kĩndũ tũhetwo. Ũguo nĩguo kũrĩ. Yes,